thaici ndatuĩka wa kwĩyũkia certificate ya nomination ya UDA ta woman representative wa Kirinyaga County. Na mweri kenda wa August nĩtũgathiĩ na twĩyumĩrie ta Kirinyaga tuthure Njeri Maina ta women representative wa county ya Kirinyaga. Na niĩ ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, mũtikehithe kana mwĩtigĩre ũtongoria. Ũtongoria nĩ witũ na yuthi nĩ twĩkĩte ya gũtiganĩrio. Na nĩtuonaga atĩrĩrĩ, andũ akũrũ no maretia itĩ tiguo, no rĩu turauga nĩ ihinda rĩa andũ anini kana mbeũ njĩthĩ gũtongoria. Na Kirinyaga nĩyonania atĩrĩrĩ, no ĩthure mũndũ mũnini kana mbeũ njĩthĩ atongorie na mamwĩhokere ũtongoria wa Kirinyaga. Kuma na mathĩna na race ĩno itũ yuma competitive na kũrĩa ndia kura ciuma disputed, no nĩtũthire na twaikara na representative megũtũmĩtwo nĩ kĩama na ndĩmacokerie ngatho mũno na kĩama kĩa UDA nĩ kuhakikisha atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ free and fair na atĩ nĩmuona nĩ mũndũ mbeũ njĩthĩ na nĩ hustler biũ athurwo tiguo. Na tũrenda kuga atĩrĩrĩ ta Kirinyaga atĩ thaici ndoya gĩtĩ kĩa women representative niĩ nĩngũruta wĩra na ngũrutĩra wĩra andũ othe ma Kirinyaga na ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ kwĩhokera certificate ya UDA nĩ ũndũ gũkũ nĩ tũĩ kĩama nĩ UDA. Koguo mwĩhokeire rĩ, niĩ 9 August rĩ njetereire mũthiĩ mũmbĩtũkie. Nyita kura 35,650.